Thukuru-inĩ wa Mĩrangi-inĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ igongona-inĩ rĩa gũtuga arutwo ngũrani arĩa mathomete na kũhĩtũka kothi cia moko rĩrĩa rĩrekinyĩtio nĩ gavana Kĩarie Badilisha kũrĩa makĩria ma arutwo 700 arĩa mathomete na kũhĩtũka kothi itiganĩte cia moko mwaka ũyũ maratugirwo. Akĩaria thutha ũcio, Badilisha augĩte thirikari yake na mũbango wa kuongerera kĩgĩna kĩrĩa arutwo aya magayagĩrwo o mwaka nĩguo kũmahũra njeki mathomo-inĩ na kũguna arutwo aingĩ. Tondũ rĩu tũronire mawĩra nĩ manyihĩte bũrũri-inĩ, ũguo njĩra tũngĩhota gũteithia youth aitũ nĩ kũmahe kothi na nĩgetha mahote kũingĩra thĩinĩ wa labor market. Tarũ ICT hub ĩyo tũrenda gwĩkĩra gũkũ nĩ gũteithia youth aitũ gũkorwo makĩruta wĩra, ona magetha wĩra wa Amerika marĩ o gũkũ, magetha wĩra kũrĩa kwa Ngeretha, India na kũra kũngĩ. Minister wa gĩthomo Nyandarua John Muiru atarĩirie makinya marĩa thirikari ya kaunti ĩtacũkĩtie harĩ kũgacĩrithia thukuru cia kothi cia moko o hamwe na gũtigĩrĩra kothi iria arutwo aya marathomithio nĩ cia kĩrĩu, mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ arũgamĩrĩri a thukuru ici. Cukuru ici cia VTC twĩta thirikari ya kaunti nĩ tũrathiĩ tũkĩgũraga the modern equipments cia electrical, cia masonry nĩguo mathome ũhoro wa gũthondeka indo kĩrĩu. Oho, gavana Badilisha nĩ aranĩire gũtigĩrĩra thirikari yake nĩ yahe mĩeke ya mbere ya mawĩra kũrĩ arutwo arĩa mathomete kothi cia moko o hamwe na kwararamia thukuru ici nĩguo kũgucĩrĩria arutwo makĩria na kũgacĩrithia mathomo Nyandarua. Mũbango ũyũ ũkĩnyitwo mbaru nĩ kamĩtĩ ya gĩthomo bunge-inĩ ya Nyandarua, tũrĩa MCA wa Lecia Opondo Kamau Gathũngũ atarĩirie. Polytechnic ici through our budget tuona makĩruta wĩra mwega mũno gũkũ wa uniform. The governor no ahote kwĩra each and every MCA through the budget okorwo nĩ ciana citũ cia ECD uniform cia tu gũtumĩrwo igatumirwo gũkũ nĩgetha cukuru ĩno ĩhote kwĩrũgamia. Akorwo nĩ nginya ngari imwe cia county cikoragwo rĩngĩ ndĩrahota kũruta wĩra cirehwo gũkũ Polytechnic, the governor can do that nĩgetha arĩa mareruta mechanic makeruta na ngari irĩkũ, makeruta na ngari icio. Tũrageria gwĩka ũrĩa wothe tũngĩhota twĩtũkie mawatho marĩa magĩrĩire nĩgetha the county government ĩhote gũ-support ciana citũ iria iroya kothi ici cia moko na cicoke tũgĩe na policy ya gũcikũrĩra nginya materials cia kũruta wĩra wacio. Aciari o hamwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ gũkũ makĩgathĩrĩria kothi cia moko, makiuga nĩ monete umithio wa arutwo gũthomera kothi ici. Tũkoretwo tũkĩ-embrace the new technology na arutwo mathiĩ kũrĩa marathiĩ matigũkorwo mena thĩna nĩ tondũ nĩ mathomete maũndũ marĩa imagine. Kĩrĩa kĩratũma mũno twende ũhoro wa kothi cia moko nĩ kũringana na mĩethere ya mawĩra. Mwana arĩkia ndũgakinya form 4 neke kothi ĩyo nĩ mũndũ mũgima nĩ ekũhota nginya kwĩnji mũndũ gũthiĩ kwĩyaka we mwene. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairĩma wa Mũthũi.